kana kuri mabũrũri maria maranyita mbaru Palestine na kung'ethanĩrwo na wona maga kana wona maingĩrĩra mbara ĩyo. Thikũ 12 kuma rĩrĩa itoi cia Hamas ciatharĩkĩire mĩciĩ ya bũrũri wa Isiraeli na kũraga hamwe na kũnyita mĩgwate magana ma raia kuma bũrũri ũcio wa Isiraeli. Rĩu mũtongoria wa bũrũri wa Amerika Joe Biden mũthenya wa ira nĩ aranĩrĩire mũrũgamo wake wa kũnyitanĩra na bũrũri wa Isiraeli mĩhang'o-inĩ ya kũhukia kaimana tharĩko ingĩ kuma kũrĩ itoi icio cia Hamas na makĩria kwĩhotora kũhonokia arĩa manyitirwo mĩgwate nĩ itoi icio. The forces of civilization will prevail for our sake, for your sake, for peace and security in our region and in the world. Mr. President, for the people of Israel, there's only one thing better than having a true friend like you standing with Israel, and that is having you standing in Israel. Your visit here is the first visit of an American president in Israel at a time of war. It is Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Tel Aviv, Biden nĩ augĩte atĩ tharĩko cia thibitarĩ ũrĩa ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Gaza bũrũri-inĩ wa Palestine na ĩrĩa ĩratigire andũ matanyihĩire 500 matarĩ mĩoyo yao ndĩnatabanio nĩ bũrũri wa Isiraeli no ĩratabanirio nĩ itoi icio cia Hamas nĩguo gũkuithia mũrigo bũrũri wa Isiraeli wa kũraga arwaru na oho agĩikia mũgambo kũrĩ mabũrũri marĩa maranyita mbaru bũrũri wa Palestine akĩmoria matikaingĩrĩre ndũgamano-inĩ ĩyo na wona maingĩrĩra nĩ makũng'ethanĩrwo nao. Explosion at the hospital in Gaza yesterday, and based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not you. But there's a lot of people out there not sure, so we got to overcome a lot of things. Rungu rwa mathaa 14 mbere ya Biden gwĩkinya bũrũri-inĩ wa Isiraeli kũrĩa anyitĩtwo ũgeni nĩ mũtongoria wa bũrũri ũcio Isaac Herzog hamwe na minista mũkaru Benjamin Netanyahu. Kĩharo-inĩ kĩa Ben Gurion, minista Netanyahu nĩ araharĩirie mũcemanio wa gĩthiri na mũtongoria kuma Jerumani Olaf Scholz mũkawa-inĩ wa Kiria mbere ya kwarĩria andĩki a mohoro igũrũ rĩgiĩ mũcemanio ũcio agĩtarĩria atĩ agenda nene mũcemanio-inĩ ũcio nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri macio merĩ. in these trying times. 80 years ago, our people experienced the worst savagery in the history of humanity with the Nazi crimes against the Jewish people. Hihi mĩario ya gatagatĩ ka atongoria nĩ kũnina ikuũ makĩria kana nĩ gwakĩrĩria? Hihi ndũgamano ka mabũrũri maya nĩ gũkinya mũthia kana nĩ kwĩhĩrĩria? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Nĩ ngatho Chege wa Wanjohi nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega wa Israel na Palestine. Tũgĩtigane na icio tũgĩcoke gũkũ bũrũri